Tatupikia ni ugaturugira tondu riu twakorwo tuhingurite, tunafungua Sunday jioni. Kwa hivyo on Wednesday tutakula. Hiyo Wednesday ingine tutakuwa Kerugoya. Amen. Hiyo Wednesday ingine tutakuwa wapi? Kerugoya. Alafu sasa tukienda Kerugoya tutatoa neema itaelekeza upande gani tukiwa Kerugoya, kwa sababu all Wednesdays nataka kuzispend zote in apostolic visits. Amen. Na kwa sababu Pastor Shem hapa kwa hii jukwaa ndio aliniombea ndege. Na ndio ni ndege ile kwa hoire tondu ni no ngukundira agura nduyo na nguku no ndege. Riu Ngai dia gukehe grace ria tukagia ndege tugathie nginya makanitha maitu ta macio me Bungoma tukahunjia na tugacoka. Lakini makanisa yote yaliyo karibu na mimi yenye naweza nikakimbia narudi kwa sababu ya kazi asubuhi, nitakuwa nakimbia, tunakuwa na ibada ili niweze kuguza makanisa mengi. Praise the name of the Lord. Ndio tukimaliza mwaka nikuwe karibu nimeguza makanisa yetu yote, kwa sababu apostolic visits huwa zinaleta uvuvio, zinaletanga revival. Si ndio Pastor Mary? Si uliona Kagio Sunday vile watu walikuja? Kwa sababu inaletanga uvuvio tofauti sana katika jina la Yesu Kristo. Ndikwenda kuya mathaa maingi manyu ni tondu ni ndona wa Kamau. Kamau we ndamuona guku. We nimeona wa Kamau, lazima atukaribishe Githunguri kwa sababu hapa ndio kwao, na nindake na muno nigukuona. Ngai akurathime. Amen. Na ni umenye ni gwendete umuthi ndinoka moko matheri, ndoka na mutu uguo ni ukuinuka na mutu. Amen. Ndenda kwaria maundu manini muno, na maundu maria ndenda kwaria ni maundu mekuguna ngoro citu hindi no twerekeire kuhingura mahoya maitu ma thikũ 21. Na wachungaji mjue, tukimaliza 21 days of prayer and fasting, sisi tutarudi ingine 10, so that tuende 31. Alafu Easter twende 9 ndio tufunge 40. Praise the name of the Lord. Ndio nyinyi hamwezi toshana na washirika. You cannot go 21 days and relax. Tukimaliza hii Februari lazima tuende 10. After 10 Easter twende 9, so that we accomplish the 40 days of prayer and fasting. Ili sasa wewe anointing yako iweze lingana na ya huyu shushu ambaye amefunga for 21 days. Lazima tuingie tumalize siku zetu 40 as ministers of the true gospel, kwa sababu lazima wewe uwe mbele. So after the 21 days we will go back in 10 days, and then by the Easter we complete the 9, so that we accomplish our 40 days of prayer and fasting. Sasa tukimaliza Easter ni kupepea. Praise the name of Jesus Christ. Ndenda kwaria ciugo nini muno iria Ngai ekirite ngoro-ini yakwa, na nindireuragia atiriri, why am I fasting and praying? Ebu uliza jirani yako, kwa nini ulikuwa unafunga na kuomba? Murie wega na Gikuyu, niki kiratumire utue matua ma kwihinga na kuhoya? Amen. When you are praying, you are speaking to God. Wakati unaomba, unaongea na Mungu. But when you are fasting, you are listening to God. There is a difference between praying and fasting. Praying is speaking to God. Kuhoya ni kwaraniria na Ngai. No gutua matua ma kwiima na kwihinga ni guthikiriria uria Ngai aroiga. Na korwo nginya hau tukinyete thikũ 17 nduri uraigua Ngai, ona ungiongererwo macini mwathani arogoco, ona ungiongererwo. Because when you are deeper praying and fasting, that is the season where you hear the voice of God speaking about your life. This is where God wants you.
Kama mimi niliambia mama Asen wakati nimekuwa nikiomba, mimi Mungu hakuniongeleza kitu kingi, alinikanya. Nimekanywa vitu vingi sana. I have been warned. Lazima by saa hii uwe ukijua ni nini ambacho uliendea katika maombi. Because when you are in prayers, you'll be encouraged. That is number one. Encouragement. Kuna watu hutoka maombi na encouragement, kutiwa moyo na Mungu. Number two, kuna watu hutoka katika maombi na restoration, katika maombi na warnings. Like for me, these 21 days of prayer and fasting, God warned me about this thing, that thing, or that thing. Na maybe hata tukitoka kwa maombi uone sikuongeleshi, labda God warned me about you. No nyuma mawaini uligo bishop kuma tume mahada ajaragiria. No kone Ngai uragania oro ukoni. Bwana Yesu atukuzwe. Are we together? But when I was thinking about prayer and fasting, ndironire ihinda rĩa mahoya makwihinga, na nĩ ũhoro ũcio ndĩrenda kwaria ũhoro waguo. It is about walking with God. Gũtwarana na Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ ihinda rĩrĩ wĩhingĩte, wĩimĩte maũndũ marĩa mothe monagwo marĩ mega, wĩimĩte irio iria cionagwo cirĩ njega. Tarĩu niĩ njũkĩrire thaa 9 cia ũtukũ, thiĩ ndĩrekĩra kĩndũ kanua gaka mata nĩ marũrire, na nĩndahĩtũkana na nduka nyingĩ mũno ciũire mandathi. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte nĩguo rĩu magerio mokaga. Wona nginya mĩthuguiti, na ndũmĩrĩ yaga ũtehingĩte, hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte wona mĩthuguiti gĩkoka gamagiti-inĩ. Wathiĩ gatuka-inĩ ka hanyu wonaga indathi nĩrĩo rĩragwĩkwo wĩ kamu ũka. Na ona rĩrĩa ũtehingĩte ndũrĩ shughuli na kĩ na mandathi. Because when you are fasting and praying, you are undergoing a time of fine tuning. Rĩrĩa wĩhingĩte nĩguo Ngai akoragwo agũgũthiora ũnyitithanie maũndũ ma kĩroho. Ũngĩathikĩrĩirie marendio marĩa marĩ ma tene, atumia akũrũ no mamenye, Gen Z mũtingĩmenya. Mũtingĩmenya kwĩ hĩndĩ rendio yarĩ na mũkanda na nĩ wacenjagio, wakoragwo thĩiniĩ. Mũkanda ũcio wathiũrũrũkagio na nĩ watuĩkaga. Radio cia tene itiakoragwo na FM, ciakoragwo na shortwave. Ciakoragwo na medium wave, na yagambaga harĩa renda gũthiĩ kũnyitĩra rĩ, ũkaigua yagamba terakira, ũkaigua na hii ni dira ya dunia. Tondũ nĩ yathiorwo yakinya harĩa ĩnyitagĩra. The time of prayer and fasting, it is time for fine tuning. Nĩ mahinda marĩa makoragwo n'ũritũ wa kĩroho, tondũ nĩguo ũthioragwo ũtigwo nĩ wanyitithania maũndũ. Hĩndĩ ya prayer and fasting nĩ ya kũrutwo ũndongomothi wa kĩroho. Hĩndĩ ya kũhinga na kũhoya nĩ kwehererio ũmang'ethia wa kĩroho, nĩ kwehererio ũtũgege. Mahoya makwĩhinga na kũhoya matigaga mũndũ e fine tuned, matigaga mũndũ e mũũgĩ gũkĩra ũrĩa arahanaga, matigaga mũndũ e na hinya gũkĩra ũrĩa arahanaga, matigaga mũndũ e na wĩtĩkio mũrũmu gũkĩra ũrĩa arahanaga. It is time for fine tuning. Ũkaja kũnyitithania maũndũ. Gũkũ kũrĩa andũ maigua andũ makiuga riba shanta riba kozanta baba zaya aikaro. Ai rwa mutumia wa Julius ũrĩa agamba ona ndoi nĩ ihoya auga kũgamba ndũnyitithanagia we. Praise the name of the Lord. Na nĩgetha maũndũ maya manjie gwĩkĩka in the spiritual realm, no ũtwaranire na Ngai. If you want to go far, walk with God. If you walk with people, ũngĩthiĩ kahenya mwĩna andũ karĩkĩrĩre getagwo race.
Mugitwarana na Ngai etagwo grace. That is the difference. Ando igere macarĩtie race handũ ha grace. A Cristiano ingĩ matirenda grace, marenda race. Nikio handũ ha kũhoya maroka gũthi gwetha andũ meendethererie harĩo. Nĩngũthi gũcambia nyina kũihe pastor nĩgetha tũiguane na pastor. Tigana na andũ etha grace. Stop chasing a race. Walk by grace. Neema ndio itakupeleka mahali unataka. Kwa sababu neema huleta rehema. Praise the name of the Lord. Wenda gutwarana na Ngai, etha utugi wake utwarana naguo. Tigana na andu. Andu thiku ici marenda gukenia mundu. Na wona kaingĩ mundu renda gukenia, tiwe na bata nawe nĩ kĩrĩa umaga. Urenda kumuramurwo. Ukwaja thaici ndukenda gukugoca. Ati ciarindi mareke ngwire. Kwaja woha gitamba yoni. Niyo na nyona atari we Mikaeli watigirwo thi. Ciarindi ukuganwa tha igiri ucoke wigue. Nikenda gukombere mĩtu nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egwĩka wega na nĩ ngũbanga wiki ĩno nĩgũkorwo nyone tha ici mũndũ to gũkũgana mwĩre ndirĩ na mbia. Praise the name of the Lord. Huu sio wakati wa kusifiwa. Usiniletee habari ndio nikusifu. Niko na kazi ya kumsifu anayeishi. Praise the name of the Lord. Because I want to walk with God. Na hiyo ndio ombi langu ya kwamba nitembee na Mungu. Ihoya rĩa kwa mwaka ũyũ ni ndirenda ũndũ ũngĩ. Ndirenda gũtwarana na Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kutembea na nani? Na Mungu. No mũthĩ ndĩrenda gũkũhe thiri cia gũtwarana na Ngai. Nataka nikupe siri za kutembea na Mungu. Kwa sababu watu wengi wameketi kanisani lakini hawajui siri ya kutembea na Mungu. Wengine wamefanya kanisa kama kawaida. Nekiumia nekedetha benginya kanitha. Lakini ibada za katikati hata kuja. Ushirika hataenda. Ameifanya ukawaida jinsi alipata wazazi wake wakimpeleka kanisani. If you want to be spiritually stable, know God in your own capacity. If you want to be strong in faith, understand and know God in your own capacity. Kama unataka kumjua Mungu na kumkaribia zaidi, mjue kibinafsi. Knowing God, walking with God and loving God, it is not about multitude, it is a personal decision. Mwathani arogoco nigetha wĩira ũcio mũrutaga haha ũthire. Mwathani arogocwo Jehova akumia njĩtagwo Margaret wa Ngui nĩ ndĩrathiĩ matu-inĩ na arĩa marathiĩ mangĩtĩra. Na ndwaranaga nao tondũ njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gĩtuka ũtebanĩtie magego ta ostrich. We hatuendi mbinguni sisi wote, kila mtu anaenda kivyake. Jinsi unavyojuana na Mungu ndivyo unavyoenda mbinguni. Sio vile tunajuana na Mungu na Pastor Julius. Kujua Mungu ni kibinafsi, kutembea na Mungu ni kibinafsi.